mundu anyendete ona angikorwo nie ndai na kindu ni ati ni ndimwendete uguo niguo njui ngoro-ini yakwa ngamenya umuthi njiri ndari ni ndimwendete no ingienda mundu ni undu wa mbeca anjire ndari muthenya no ndindefurite ta hiti urakinjira ndurikani ndakwendeire ki nona so thikũ ici andu makingira rwendo-ini o mundu aingira ni undu wake mundu aingira hau na mission ciake ati nie tawe atumia turutaga wira tukona mathina maingi muno ithui urona uguo ati riu eci ni andikitwo ni kambuni ya Terrain na hena mutumia ungi nake na hau andikitwo ni kambuni ingi mondikite he wendagia githeri haria he wendagia mboga haria atumia eci ni mari thina muingi muno tondu we giciati mundu me okatoniana we mundu urahota kwirutira wira ati no muteithanie ri urakora ni mufugo wa bia kwiyumba gwaku ukona hetuka rita ria mbere rita ria keri ona kwa kwire Ngai ni ramuonetie mukomete ukarigo Ngai ucio ragibite kwaga kumuonia ubati gukorwo wira uga kunyenda niki nona i ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni thithi namba ukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigu uranyamukire mwe kwa mukumagia mukawa wa Golden Palm ngura ni mukawa ukorwo kundu gwitagwo Keno kundu kuhoreru muno aikonirwe weciria handu guthi kuhuruka na family na arata aku wiciria horo wingi mukawa wa Golden Palm Keno no urehe mohiki maku motho ni guku ciana ciuke ithake kwina swimming pool kwina irio cia kiriu no uke ku mukawa wa Golden Palm ni wego kamariria nigetha ukiureka na maundu maria tukwiraga ni mama tukurehagira tabarira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njera na nimuri tukurehagira maundu andu magereire thiini wa uturo na kwina andu angi moka thiini wa channel ni tondu ni magereire maundu maritu no mekwenda gukena nikio twitaga the Murio family you are family tuthikagiria andu tutekumajaji na guku twenda guthikiria ndeto na njira yagereire nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukoro magikinyanira tugakena muno ni tondu ura twanite hamwe na ithui ni wega tukurikania ati riu ihinda riaku ni rikinyitu nigetha ukorwo kigira mugunda Terrain Africa ni area broti guthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti iria cietagwo legit broti cia kiriu nigetha gutigira ati ni wakorwo ukima ikiro kimuthini wa ikiro kiria kingi tukwenda twikwenderia broti ci kundu gwitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway broti cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina mai kundu kwina thitima na kundu kwina barabara na tukwira ikonenda kuinvest because of the future wicirie horo wigi Terrain Africa riu broti cio ndiri muigana wa ciringi 199 wariha cash wariha meri 330 wariha meri 6250 no uri Terrain Africa ni maimete na undu wa mwanya wa guteithiriria we urenda gukorwo kigia broti andu maiga ndi na mbeca cia kuiga deposit makwira atiri Terrain Africa makwira atiri aikorwo na ngiri cia kuiko 20,20,30 no uri mukuiga ci ciothe we na kindu gitagwo Smart Investors Club kiugu we ungihota guikagia 10,000 20,000 20,30 warikia guikia mbeca icio ukaheo mbeca icio ni Terrain Africa makunengera mugunda ugathii ukirihaga niki twikite ta channel nigetha gutigira ati nwenderio brot legit kindu kia mbere ni gutuma ambassador witu kuu kwa Terrain Africa nigetha ugie na confidence number 2 CEO wao niwe tukuheaga namba yake nigetha wanina Mr Simon umurio ingika atia ingihudura mutaratara uriku ingiaka brot gakwa atia na namba ya mundu gwitwo Steve ni akoragwo director no ni kuri mundu tagwo Simon namba ya Simon ni 0713 64 22 21 ukorwo riria nake muko mukiaraniria maundu mothe matuike magukoro magikinyanira tugagucokeria ngatho cia manya tondu wa wendo waku na nitukenaga muno hingo ciothe no riu tata wanyu wa ndamurano eguku na nigwenda kumunyita ugeni nigetha akorwe hamwe na ithui na ni joy maundu mothe ni meguthi na mbere ukorwo makigacira rekere munyite ugeni nigetha tware thini wa tabaraitu ya muthenya umuthi karibu sana. Thank you so much gakunyita ugeni tata wanyu eguku hey you look smart. Thank you. Ona maguru ni mega kahari ndona kimarora kaiga yes naro kuma soka na guko kai kuma guta na ni hatari yaku ni kenaki arageire downtown kiria downtown ni kiaretha yes how are you are so beautiful ni muthe ngugeithia na guko tukirikaine hinde igongona by the tukirikaine hinde igongona na Kenya begeithanie tondu ni ukethiaga ngariano ni kugeithania mwirori witu wa YouTube channel wa Ngugi wa Karanja MC TV ndakugeithia muno ndakunyita ugeni wa mbere ni njitagwo Tata Esi kana ambassador wa kwa Terrain Africa kana Mama Chebet kwe gijigwa makije hai sasa Mama Chebet no nyenda eto Mama Chebu Mama Chebi Mama Chebet na ndi twanyendete muno tugo ikoro mukurino leto Mama Chebet ri waiguite kwe ndigwite waiguno ni wa mbere atio gimokage na wa mbere ngugi ni ngucokeria ndu ngatho muno na nyambe njokerie we
ngatho nyingĩ mũno nĩ gũka kũrĩa mũkanyitĩrĩra wega mũno kũrĩa igongona-inĩ mũna kambuni yakwa ya Trina Africa Mr Simon twari kũguo mwanyitĩrĩire mũno thank you so much wothe cokerere Ngai na mũndũ gwĩtwo tata wa mũrĩo yani ta family ya mũrĩo family tondũ nginya thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩkĩrĩ o gũkũ nĩ muonanirie wendo mũnene mũno Ngai amũrathime andũ online nao nĩ manyitĩrĩire mũno ti hanini mũno na mũno andũ a YouTube channel nĩ agũkũ kwa Ngũgĩ Karanja ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno wa wanyitĩrĩire na njĩra kwĩ mũtumia hũrĩire kuma kũrĩa America yake Jessica kĩrĩa karĩo nĩ niĩ ngagũra may God bless you mwanake gwĩtwo Jude Msupa akĩngũrĩra nguo nguo ndekĩrĩte nĩ kĩhe ĩyo nĩ nguo nĩ iribe Onjira atiriri ni undu uriku ngi ningihota kwira andu tiga ndimerie Ngai amurathime mundu wothe wa participate na ciringi yake kunyitira undu wothe wagirire Ngai aromurathima muno ona inyuma fans makwa maratucemanagia kuria TikTok ona inyuĩ Ngai amurathime hau tucemanagia nawe no wanyitirire ona we utanyitiriire ni kwaga Ngai no agakuhe na no ukahota kunyitirira hindi wengi no ngihike ĩnĩ we no hike na magogona matinagithira na Ngai amarathime muno othe kwa ujumla kuria gwa Trina Africa no murendia broti kuria gwa Trina Africa no turendia broti na riria njiga tũria andũ twatigitie 95% rĩu tũngĩcita nĩ ta 98% ngigwo guo rĩ ta broti igĩrĩ ũguo citigarĩte hau na no nĩ tũrakĩhingũra project ĩngĩ very soon nĩ tũrahingũra project ĩngĩ na no tũgũkorwo na mbere na gũthiĩ na mbere na kũmenderia mĩgũnda na broti icio nĩ ũndũ wa mũndũ hau tondũ nĩ twarĩtie atĩ nĩ gũgĩthira irathira kwĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda broti icio na no wega tũmwenderie broti twendagia 199 warĩha cash warĩha na installment ya 3 months tũgakwenderia 230 warĩha na installment ya 6 months tũgakwenderia 250 inclusive of title deed si haria matu handu hetagwo Kanyonyo sina mai sina thitima na si barabara-inĩ tondu mita 300 kuma bara nginya mũgũnda-inĩ ndĩti barabara-inĩ na nĩ broti kĩrĩ njega mũno no waranirie na ithuĩ na namba citũ cia thimũ nĩyo 0795 355 161 niyo namba itu ya kuria kambuni-inĩ na no ũkerĩrie CEO witũ namba yake ngũgithirwo ikorwo hau aheana ni 0713642221 niĩ magore kwa ciothe nĩ ciaremire gwĩkuĩka so na kũrĩ angĩ makĩgũraga through SC kũrĩ ũngĩ magũraga through our director or our CEO na ithuothe ta kambuni tũcoketie ngatho so hena broti hau itigarĩte ona we ũngĩenda kuongerera broti icio nĩ njega na no wongerere Ngai ndakĩmarathime mũno rĩu rĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra kwĩna andũ moragia atĩrĩrĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ I don't have anything against women ukauga mutumia nĩ aratwĩkire pregnant na ndaramenya nĩkĩ kĩratũmire atwĩke pregnant rĩ na ithuĩ arũme nĩ tũkĩ have sex twendaga inyuĩ mũkorwo mwĩharĩirie mwĩkĩre mĩgĩko ithuĩ tutikoragwo na ũhoro kichwa ya chini kisimama akiripotea na kichwa gĩkĩ gĩa chini kĩrũgamire rĩ kĩrũgamire nĩkĩ hindi kĩarũgama rĩ cia gũkũikora ona kĩngĩrũgamĩra haha ũũ ii hakiri ciora rĩu ro cua so pregnancy igatuĩka nĩ ingĩra kĩmahĩtia ũtinda yũka na mahĩtia no nginya andũ monane na mutumia kũgĩa nda rĩ isipokuwa nĩ tari ũrĩa twĩna arũme aingĩ bwakni andũ atĩ matugaga tha ici mũndũ kuoha nda nĩ ta gũkorwo nĩ ta wĩhia no nĩkĩ ona ti atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ mathuraga nĩ arũme aingĩ mekumatirenda responsibility nĩ marorĩra responsibility no ithuĩ arũme tũgĩthiĩ gũkoma na mũndũ tagĩthiaga gwetha responsibility na mũndũ athiaga kũigua wega nĩ mathĩna maku makorwo magũtengerete ũrenda gũthiĩ kũhuhũka na kuo nĩ wĩiguaga gũtirĩ wĩhia ũtarĩ consequence ciaguo nĩ wĩhia ũrĩkũ ũcio ũtarĩ consequence haha we ũgũteng'agĩra gũthiĩ kũingĩra rĩ nĩ waingĩra nĩ warĩkia kũigua mũrĩo ũcio warĩkia mũrĩo nĩ ũbatiĩ gũkorwo haya rĩu rĩ kwĩ mũtumia no ahũthĩre ndawa imũrege kwĩ mũtumia no ekĩre mĩgĩko ĩyo ĩmũrege ĩrũge kawe ũtangĩgĩkĩra tondũ hena arũme angĩ igũrũ kirũgagĩra mũndũ igakĩra nginya mĩgĩko ta kwĩ mũgĩko ũmwe wĩtagwo kĩrĩa wĩtagwo ngĩenda kũgweta no andũ nĩ maũĩ ũrĩa atumia tũinsatagwo na kũrĩa koiro ona hena mũtumia ũranjĩrĩte ndekĩrĩte koiro ĩgĩtegũka nĩtegũkaga tondũ rĩngĩ rĩ ũthiaga ũgathimwo ndi ũrĩa ĩkagĩrwo tondũ niĩ nĩ ndaregire gwĩkĩra ĩyo wathimwo we ũhũthagĩra method ĩrĩkũ ya family planning naũ naũ kana withdraw we tigana yakwa mũndũ nĩ ahũthĩra yake ũrĩa mũtumia rĩ o wothe rĩ rĩrĩa ekũ have sex mostly ithuĩ atumia ũtangĩkorwo nĩ ũrendaga mwana
itagĩkorwo ndenda mwana nĩ tũgeragia kwĩgitĩra na njĩra ciothe ũrĩa ũngĩaga kũgĩa mwana ũrĩkũ no kwĩ mĩtĩ ĩngĩ ũcemanagia nayo igana mĩcing'aing'a nĩ mĩnene rĩngĩ ũrarĩ na koiro ĩrĩa mũndũ nĩ egũthiĩ ahĩtũke koiro kana amĩtegũre ndimenyaga nĩ gĩtegagwo nakĩo yategũka ũkaigua mũndũ nĩ angĩenda ararĩ na koiro ũbatiĩ kũ-blame mũtumia ũcio ũrarĩ na koiro kana ũbatiĩ kũ-blame mũcing'aing'a ũcio waku nĩ gũkĩra nĩ gũkĩra mĩhaka ningĩ iriga rũgiri rwakwa rĩ mbũri yaku ĩkĩre nginya rũgiri-inĩ ĩrĩa na kũrĩa no ũbatiĩ gũ-take responsibility nĩ mwene mbũri nĩ mwene mbũri the same case okorwo niĩ nĩ kũgeretie kwĩgitĩra na we wĩ mũndũ ũme nĩ woka nĩ tuonaga nawe na ndakwa niĩ hũthagĩra haya kwĩ famĩlĩ ĩngĩ atumia mokire makĩrwo nĩ heagia atumia anga ĩkaga ya cindano nĩguo mũndũ wahũthĩra cindano rĩ kwĩ mũndũ hũthagĩra cindano ĩkamũthũkĩra akableed kwĩ ingĩ twĩtaga ici cia implant anga null plant agekĩra kwĩmeragia ndawa o mũndũ nĩ arĩ mũgĩko ũrĩa igagĩra no ti mũgĩko wothe ũhingagĩrĩria ngari yothe reka atĩa ĩraingĩra no hagĩũke ngari ĩkĩrĩ na hinya mũingĩ ĩkũbirwo mũgĩko ũcio no ũtegũkire wategũka ti mahĩtia ma mũtumia ũyũ hau nĩho andũ maikaraga thĩ maka-agree na niĩ ndirĩ handũ supportaga abortion kana kĩatĩ kana ngauga niĩ njugaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ikare maica make ũrĩa ekwenda emenye ũrĩa ekwenda tarĩu niĩ ndĩna ciana ithatũ no wende kũgĩa kana kangĩ ngwaga nĩkĩ no in future maybe niĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ nyende gũgakorwo atĩ nĩ ngagĩa twana no rĩu andũ a kũgĩa nao nĩo gũtarĩ rĩ ithuĩ twaciarĩtwo twĩ ciana cigana ithatũ rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga kaba mami angĩ atũciarĩte tũrĩ ingaingĩ tondũ wonaga o mũndũ aikara nona ciana ithatũ tarĩu niĩ no nĩ mũirĩtu aya angĩ nĩ anake so nĩ misa kaba igĩrĩ na sister nĩ njugaga okorwo nĩ tũhĩ ngakorwo na ta tũhĩ twĩrĩ kana ta tũirĩtu twĩrĩ kana angĩkinyie twana tũigana rĩu ndĩna tũigana rĩu mũndũ ũngĩhota kwĩrerera mwana matumbĩ no moneke angĩkorwo wĩ hau no ũhote kũrera mwana we ndũkũrera nĩoke mũteithanie ona twambe tũtigane na ndeto icio ticio mũhĩa rĩrĩ gagũka mũhĩa mũingĩra akaiga ũrĩa anaingĩra na wendo no nĩ rũgano rwake ũrendete mũhiki we nĩ rwenda mũndũ ũgakĩga nake tahiti na reke ngwĩre ngũgĩ na ũmũthĩ nĩguo kwenda kwĩra andũ aya ũhoro wa ma niĩ ndanendana wega piũ ũrĩa wiguaga atĩ this is a genuine love nĩ kũrĩ genuine love na nĩ kũrĩ mũndũ kwendaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩna kĩo na nĩ kũrĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa kĩgucagĩrĩria mũndũ he mũndũ andũ arĩa mendaga genuine love nĩ ega mũno makĩgaga nawe ona makarwara nĩwe magatũra mathimagwo kũrĩa blood pressure no mũndũ ũcio rĩrĩa agagũtiga ona ũngĩgakorwo nĩkĩo ũramũheaga rĩrĩa kanitha ndũgũtiga mũndũ ũcio ndacokaga niĩ ndanendana a genuine life ngaigua nĩ nyendete mũndũ ona rĩngĩ ona to tene ngaigua nĩ nyendete mũndũ no mũndũ ũrĩa wendete rĩ nĩ agaga value hĩndĩ ĩyo we ũmwe ndonaga value ya wendo ũcio ũramũgobera hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ amenyerire we wĩ mũkĩgu no nginya ũmwende ona wamwĩka matharau no ũgoka rũciũ no agoka rũciũ ona no agagwĩka matharau nginya okay no akariganĩrwo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũhaka waguo ngũgĩ na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico waguo hĩndĩ ĩrĩa wendete mũndũ ũcio kamwendaga akamenyaga nĩ ũmwendete rĩ agũtĩkagĩra advantage tarĩu nĩ ndenda mũndũ akandĩkagĩra advantage akamenya kĩrimũ gĩkĩ rĩ ndigana meciria mũndũ nĩ hakiri takorwo ti hakiri takoragwo mũndũ ũrĩa wendaga mũndũ na ngoro yake rĩ ndahotaga kuma rwendo-inĩ arugĩte rwendo-inĩ rũrĩa rũngĩ ahotaga kuma rwendo-inĩ haha arendanĩra rĩ agatake process ya healing ya heal ngũgĩ mũndũ ũcio ndũkahota kũmũcokia wendo-inĩ mũno niĩ nĩ ngoretwo rĩngĩ na iko nginya hikĩte nĩ ona mũthuri wakwa wa mbere anageria kũnjokia thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na ngaigua niĩ ndingĩhota tondũ ũndũ ũrĩa ndamũiguagĩra no wathiri ngakorwo ndanendana na ngakorwo na mũndũ ngaigua mũndũ ũyũ nĩ ma nĩ ndamwendete piũ na ngageria nginya ndĩtorogwo ngauga woi ngaigua iroto ndũhe kĩroto narĩ ngĩrote ngĩenda mũndũ ũyũ rũciũ ngokĩra ndĩmwendete no ndingĩmwenda nĩ ũndũ andũ acio mendaga genuine love mathiaga deep na ũrĩa magatua kuma makauma deep na nĩo ũkoraga mũndũ ũyũ tagũvario rĩrĩa wamwendete rĩ rĩu nĩguo we wa mũtiga rĩu agakwenda one ũguo nĩguo gũthia we rĩrĩa ũkahiri na uge enough is enough na move on wona mũndũ nake athia na ngoro yake athia na ngoro na meciria ndathia na meciria matheri atĩ agacokagĩra ngoro tondũ ningĩ twa move on movaga ngoro na meciria na mwĩrĩ niĩ ndatigana nawe niĩ ndikwenda atĩ nginya ũnjĩre atĩ ĩhĩ tondũ tũratiganire tondũ niĩ ndanakona mũndũ mwe kubabu mũno na ndingĩaga kũmwĩta ũguo tondũ nĩ mũndũ kubabu ũranjĩra tũtigane ũmũthĩ kana mũgakĩ separate ũmũthĩ akwĩra tondũ nĩ mwa separate kuma rũciũ no mũtuĩke best friends waiguĩte kũgoro kiusi to koruo niĩ weikaraga thĩ tofauti na mũndũ ũrĩa ũngĩ it cannot happen yet twatigana nawe thaa ici na at the same time
ndwenda ku let go urenda ni ndwike murata waku it cannot happen no nginya undekererie time ya ku let go let go ni ngoro mwiri na meciria mwiri haria ugathiira ri niho ngathi nyingire rwendo-ini rungi tondu no atutironana ndarikia kuingira hau ndukanduta you will never no menye arume ne tuigua uru gutikiru gituraga arume ta kuona mundu rendete ndetwo mundu ungi ona ukigua uru ona ex yaku na ihu maeni ta hiti nikio kora gwatiriri njiraga andu atiri ha hindi mwana makona tarire ndumenyaga kindu kiria winakio until you lose that thing niguo umenyaga kindu giki ndirari nakio kirari gia bata muno ungite kindu nginya umuthi uyu ngugita unaona no ukoro o mundu ni arika mukebe gwake guti nyumba ndaiga mukebe no koni karia kayo gati wa nini o ikaiga kuu kamukebe kau kwi mundu kahuthagira gwikia mikinye kugu kahuthagira gwikira gacumbi kwi mundu huthagira kamukebe gake o mundu wothe wiha thiju guti mundu taika mukebe urokaga ndu akora tumia tugurukite ni kwaga kanyamu ga guthambia indo kanyamu ramenya ati no njete gitangari kingi na ndinie no ni gatugia tondu kanyamu kau ni gabata ri agecinkini ni uragakora handu hariku so vario mundu ria winake hindi winake tondu hindi ave ugakorwo kimutiga mundu akoire genuine love ndahana mundu kwendeire mbeca tau ni ri ndanasema na mundu nyendete genuine love ndanasema na mundu nyendeire mbeca ihiga ndanasema na ihiga na mwendwa ndanasema na ihiga na mwendwa mundu anyendete ona angikorwo nie ndai na kindu ni ati ni ndimwendete uguo niguo njui ngoro-ini yakwa ngamenya umuthe njiri ndari ni ndimwendete no ingienda mundu ni undu wa mbeca anjire ndari muthe ucio no ndindefurite ta hiti urakinjira ndurikani ndakwendeire kinona so thikũ ici andu makingira rwendo-ini o mundu aingira ni undu wake mundu aingira hau na mission ciake ati nie tau atumia turutaga wira tukona mathina maingi muno ithui urona uguo ati riu eci ni andikitwo ni kambuni ya Terrain na hena mutumia ungi nake na hau andikitwo ni kambuni ingi mondikite hewendagia githeri haria hewendagia mboga haria atumia ici ni mari thina muingi muno tondu we giciati mundu me okatonia we mundu urahota kwirutira wira ati no muteithanie ri urakora ni mufugo wa bia kwiyumba gwaku ukona hetuka rita ria mbere rita ria keri ona kwa kwire Ngai ni ramuonetie mukomete ukarigo Ngai ucio ragibite kwaga kumuonia ubati gukwa wira uga kunyenda niki nona people are evil ati thaisi nginya arume aria meku aingi matirenda mundu mutumia utararuta wira no ti oke mukarute wira ni we urute wira akwendere wira ucio okoni kamwana takaharire kenda guthi kuria karathie ri kena kimama gigwitwo eci kimama giakwa kwa sababu tutire handa fuigwa gwita kimama ndumira kindu nona to mundu ucio ni amenya we wira ni ugwika ndio we wigite kari ni kige mwikaga nako hindi iyo ni sex umenye ku mundu thia ndakwa mundu thia handu na mission yake ku mundu thia hau nundu wa sex kwi mutumio thia hau ni wendo akaigwa mwanake ona munini kungira ndi mwendete no to mundu tutu nacio ni tukiri ngoma wa wendo turi ngoma cia wendo ku menye muthuri wa miaka 40 uria tungika nake tiguo tungika na mwanake munini tondu kamwana gaka gatina runi gati mundu karamagia gatina family rakagia gatina family ku kamwana kauona mwakinya uri no kari gukinyia kuri wira uria karaithirie no uyu na ni tuwi wendo ni tuwi to mundu tu ni tuwi hara muhiki abati kuhutio so kamundu gaka ndungikaiganania ruona mutumia ri ena muthuri tuge no ko ni mutumia tari muhiku ri ena ihiga riake atiriri ihiga ri ni ori muhea mbeca ni ori mugurire ngari ni ori mugurire nyumba na ringi riathie muno rigakorwo ni rikigite kana kamwe ku no ndakora tingionio wendo ria mwana kionagio tondu mwana kicio ni rahota gukorwo active nona no ri atumia aingi twikoraga wagwa mutego-ini urethaga wendo nake mwana ke arethaga mbeca so acio ni andu mena maundu ngurani acio ni andu me njira ngurani magerete bare no mundu ari yunira hake wakora riu hau weciririe ni wendo uragira ri ugikora ni kuhuthirwo urahuthirwo uru atumia ni mahuthiritwo uru muno tau ndindira mundu ri tuge for example ni gakari gakwa na ringi kari ni gutwarithia ngari yoka kanjira eci ni ngwenda uhe ngari yaku nginye hana ngari yakwa mioya ari micokagia ndirenda to ni ramie ona thithi ko ithe twoka niki baby ya ona thithi acokia agutonyena thini mundu ni gukuhuthira arakuhuthira uruti gukwenda kwende to mundu endete mundu ngwitwa igire atiriri wendo ni uritha na wendo ni uri gitio uko wi relationship ni kana kiko ni gitari gitio na tha umenye we ni kura urite wendo ni uritha na itio na mundu at least ukaigwa mundu cio ni andite riu ona kuri mundu wendete tau ni ndana na ndi niki kianatuma no ndi ndakihoire Ngai na ndiramwira ndingenda uri mwa muthemba ucio ugakora wina mundu no we ni kumwendo mwendete nake ni yakwe ni akwendete no mundu cio ndangigutia na ti ati arenda guco yani ni mundu ngikwe balance anywhere mungithie ati no yakwe balance na ni mundu utai na gitio gia atiriri areciria we ni we desperate kwendo we ni ubati kuheo wendo
we akwe wendo ri kugu no ikena wero kwenda no tutibati wika mundu ndugaikarage muturine na mundu ta wi puppet yake akuhiuragia uri kwenda te tondu wakiugo wendo what about atiri diku ici sex ira perform ro kundu rogwo ndio kana notice ogwo ati tihide sex ya na restriction ati taru twendana nawe ese ni tuguthi twethe handu kamukawa kana tugethe kuria tuguthie diku ici ora twendanira haha ogwo rungu hari ogwo ni ugakinya ruthingo no aganu kana ni uguthimito kana nduthimito wena onete maruta mau we na maundu mau ngugimekua na baithereke twaririe mbeu njithi haha tondu mostly nio riu maundu maya no na mbeu njithi kwa mundu wa miaka 35 soka na thi ni ndi kana ni mehia maingihite tukaga kuigua thithi wa kwihia tuka take riu waganu ni giko uria andu mahaganaga tene ri riu na sex ni ta kuhagana tene andu ni maigua nginya thoni kuhagana magioka makimenyerana magioka undu wothe ri undu ria wothe umenyerete no na mundu tari mwaganu ona haria mbiriri kwaganira ri ni kumenyera menyerie waganu ucio kia gutuika waganu riu ugituika umutugo wake auga ni ucio niguo mutugo wakwa na ti mutugo ni undu a entertain dio gituika undu moru ngukwira urakora mundu ni endete mundu muno ndaici ni hinda ria wihuge ndetire hinda ria tuigaga atiri ni riega mirimu ria ikuo tutego ngonoria ingire twaga super gonoria nikio kinene gukire rengi kinikio na mundu munata ukirwarite ya wigire ayo tagariti maguru takirui no dia muthekeire to ni muri ria wiraga mundu rume te amuru ndaiga ni rwakihia no yagwitaga ni nikira ni akiruire tene na no mwana ni ondete rukungu ngonete rukungu laici waganu ria wiku ni atiriri mundu araingira we wenda mundu warikia kwenda mundu uyu ri murathimana na maitho ndakorwo ngona nderuo mundu na HIV ri maitho no nginya makoma na hoiti ndona ritiri na hoiti gieka atia ukandora andu mathimanaga na ati riu gugu ndaraku no ngwitikie wanye no guo esiru ndangirwara ni ndangikorwo murwaru ta kwi murimu yandikaga haha ati ni ndina cancer kandi na murimu uri ungi gutire mirimu ino yothe urakora atiriri kwi mundu waingira handu ni ndai na case ya murata wakwa mundu uyu ni muthuri ari na mutumia we ai na mutumia yake kiuma guku bururi-ini agithi bururi wa nja muthuri atigwe runiri agiciria to ni mundu wa kanitha ndekwenda gukorwo akiagana kiria egwetha mutumia ungi ahikie aretha mutumia na rakihikia ata muhikitie ni kumwira atiriri ng'ania tutithi tukathimwo mundu ucio akamwira hai ni ana kurwara tagu nani to mundu akigore ajire esi renye na kwangu akaraja ucio ndangirwara ai ndugikorwo wi murwaru ine asa ndugikorwo wi murwaru ni hana kurwara na ni mawamurora ari wagithima na maitho kuria ngimathimanagira ndufe-ini rungurwa ndufe roro ndufe-ini atia iria mwi hari uguo already aingiria kiongo gakuria na no tutinathima wakura we ingiria gutire kindu ta kiu thigitha ugathigitha utige kona merirwa ugathigitha ndasi ukiriki kuma no thina na merirwa tondu hau niho reality kuguthaga muki uria huma naguo speed ile ugothiete tondu guthia 100 para wana ndungi ona ungirugamia bara ndungirugama wiro wapira kororwo ndungirugama ngirwo wirithagia worship ndungirugama ona ngirwarerwo ati Mungu ati tutabebwa na neema gani ati neema itani beba aguthigitha athigitha neema ekubebe igukwambura ta hitwe ugutigwo ni neema icoke kwa mwene uria wamukagira ugoci wothe wena thigithigi kugatigwa una merirwo ni mehie we ni urerira to ni muri uria ukiragwo ni wiriagira ni ng'ombe iria cieyongaga andu kongithie njao kana thengi iria cieyongaga utuku ta ngoma kaigua kigamba utuku hey na ni ereyonga ora kuga ni irajio gasam no wega twire aciari wĩigua nake makenuruma rungu ũgathiĩ ũkũrora gathiĩ akorwo nĩ kwĩyonga Makwĩra na nyonga atĩ ũkaigua kari akiuga hĩ athi kũmwĩra kari nyonga nĩ hao rĩu tũrĩ ho hatũhane ndambĩ cia stove so you see muthuri ũyũ rĩ marathimanĩra ndufe-inĩ to mũirĩtu nĩ amwe nĩ ũkĩndĩra ũguo rĩ yani ũhũthĩtie ũguo
Kwanza ukikaigwa mundu akwira go chukua esa hiyo okonde kwenda tigana nake na thiko cigo kina tundu tunya mundu nginya mundu turagurwo haria chemist ugethe so mugethima hoguo andu ngi matirenda uguo andu marenda riu na umenye andu nimendire tha ici raw sex ni ki kuria na kanyama kwa kanyama iyo ni uka urenda mundu urakuria hatari na gutinda akigita cionane nganja ithire haha nganja irathire niho ukuonera rukungu muthuri uyu ri na ni maero ni muiritu cio kena ni muiritu muthaka kiga ni kiigite wega nyunjure na guhana bakuri iria cia tago asubuaga wado aki trust muhiki no muhiki ni amenya kiuma kwa muthuri wake ri ari murwaru ni ndiramenya ni ngiuma na guku ni ndirari murwaru na ona ngoretwo in a certain situation no arakinyua dawa. Do you know arega muthuri maragikara maragia ndugu marahikania hĩndĩ mahikanĩtie maikarĩte gutamurana magĩtamuranĩte na mutumia ni expectant akĩrĩa kwĩ kũgĩa mwana arora rĩ muthuri akona ai na mũndũ ũyũ rĩ he kĩndũ anyuaga ũtukũ arokĩra gũthiĩ gũcũthĩ-inĩ kĩa nyua arakora mũndũ akĩmeria dawa ona kono ũngĩka atĩa ni ukura ni dawa iriku cia rameria akamuria karike akamwe ni cia pressure kamwe na niki ciandikitwo haha H na I na V ARV uhoro wa mai ARV agana andu ndakwenda kuigua uguo arenda kuigua ni pressure muthuri ucio akakwitikira mundu tacio kona ni athi ngugi arenda riu arekoria ni murwaru riu ri obviously na atari muthimere ona ko ndari arakinya ati ni gwitikira guthimwo ri hakiri ciake ni ciambite kihuriria ni murwaru ikuringana na maikoretwo na magitwana na mundu uyu na ringi akirwo ati nani ngakimwira ati iko guo ithimo tondo ringi viral road ya mundu ingikorwo ithiri ndungika atia uratuika ndagitari ndungika ndagitari the viral road ndungika atia ndangikorwo ringi ni akigwatitio murimu thengia riu HIV ni tuingire mirimu ine ngia kuonana kimwiri gutiri kindu kiruo ngugi tani ndi mutumia ndigithoire ta mundu kundehera nginya kamwitho akaigana uguo no gatumia na haria ndakuigite ngomene taki niki hindi mundu wimenyagira ni undu wa riri wimenyagirira tondu kiu tigiga gia gutindaga ati mara kina kata wakira mundu mara gutigi kindu kibwa mutumia na ni mutumia wothe mutheru reke riu nyongere ha mutumia wothe mutheru takuigwa ena kindu arauma thiini wa kiga giake tijikarite gutungire ha nawe nika muthu akaura ko geko nginya no wone ndiratinda ou Gethia gwithwa. Kori wethwa. Infection kirwaragwo. Kamwithwa ke muri otahiti. No ndakwira gacoka warikia gwithwa. Tondu menyere urathwa na kiga kire ni soft gitigaga utigaga irema. We uguthwa na kina kiara. Ndungihota urathwa na kiara we nawe kari ruwa. Ata gatauro ugetha withwe nako tondu ni wiguire piu. It is a burning kindu burning ni kimwithwa kiragucina itching and burning ogera tondu wakanaga mwaki muthenya itching and burning yeah warikia ri haria ukurikia gwithwa riari tari wega kugutha ni ati wewe murwaru ki infection citagwo STI kana icio STD ukathuguma ugithi guthuguma guriki gwe tondu rikagia gwithwa mathuguma mokite kuigua ruo ta hiti tondu wana ndio sonurire nginya wakarima we haha karima gaka gatinda nginya kutwe ni mathuguma ugakirwara ukambi kuyuria ati ndirari kwihangira murimu na mundu turacite muno niwe wa kurehera maindo ta maya so ugakoraga love iria cikuo tha ici ni wendo oguruki tondu mundu arenda atiriri arenda hindi yo aigua aji ya sex murikania okone kuhea kirera kuhea nokone kuhea gakwira tutigukena hwaini kwa sadi menya kana mundu ni ngoma simunyitaga rikia ona mundu arugata mundu ona tekumenya ni kwauma tutigukena na githaa kingi mundu na gwikana atia na mundu cio no ni atiga kurwaria you see so ni no njire mundu before uhuthire wendo kwenda huthira hakiri love yourself juga na mundu yendete na ni turu na thuri ingi urakora kwanza age ni wakuma miaka 35 soka na thi andu cio matira maidi umenye mundu akuma hau ena twana tunini ena kana ni riu no ni muiritu akuma miaka 35 ri ndina mwana munene oya ithuĩ ire twikuraga mbere ya nake ukona nie ndina mwana munene gukira mundu wa miaka yakwa ku kainjiga karatengera nie ngitengera nie no ria nguthomithia mwana tondu na mwana wi secondary nake aratengera nie na tuhiki tuigite agatamura gutamura na nikio rona thaisi mirimu ingite tondu mundu cio ndarenda kumenya ni hathire mutumia aku aturagwetereire ringi gicaika na mutumia aku athire batura kanitha hoyaga o muthuri wakwa ni tugakomanire nake ririoka agacoka agakora we ona ni uramurehera murimu ona kabangira akihangire na kugicagi akimenya ni ndehangi
ndehangire so ni ngwira andu ukiamba kuingira rwendo-ini ni wega thaa ici ukahuthira hakiri ona we mundu metie kuona utie kuona itina riega ati ni rirethirie nyura oya twara githimi-ini na ni wega ukuage family yaku na meciria kuwa family yaku na meciria ukamenyaga atiri yes ndathi gwika sex after sex what will happen sex ni kindu kia ndagika 10 ngugi thaa ici atero mero rakigwa ati ni mundu ni agika ati sex ati ragithie mundu champion thaa ici arakinya ndagika 10 ndagika 10 anda yakinya ndagika ici 10 ri thini wa ndagika ici 10 no umesi muturire waku wa miaka yothe no mesere ciana ciaku muturire tondu we gutengera haria na kiga we wona tu kiga giaku gia gwatha ni uguo bati kuria ihiga ri na ndari ruta kirabuna ni iriu na we muriu ha ni he boyfriend yakwa ndatigire ndu wa mutugo ucio wati anyua ario kiga nikio kingi mutongoria so ingikoro itari ho ingikoro ni ndire ho akuhiukagira anytime ina agakwanura ta hiti kuguo ri ukwanura ki haro eriku kakwena haro menya rume tuhuranaga bara igiri gugutamura ni kuri bara ya moko na he ingi ya miti na he ingi ya miti ni riku ukauga mutumia ni arahurirwo bara ni muthuri ukamuria ni iriku ndamurano nona kwi mundu athie kwi mundu waganu wake naguo kwi mundu ni athimage waganu wake hari igiirwo saitani ni hari atuigagira mitego menya waganu waku hari wigitwo kana waganu waigirwo njohi-ini kana waigirwo umaraya-ini okowe waku ni njohi-ini na angikorwo no nginya umbane tondu ni thimera mutikage kumbana tondu ni na indo murathire ni ndirari hau mugithi kurikana iriko cia ngoma ciure mukumbana ni ndiari ho etha mundu mwe nake mundu uyu ugwetha ambe mutuirie wega tie gutongoria ati ugage ni igaru rikenagia ona ri na figa itina rigite ugo ndakorwo gutura thibitari no guturia family yaku na thibitari ni atumia igana thaa ici marite raini ya dawa ona ko tisi cia ARV ngugi cia mirimo ya gonorrhea na iconuru na andu maratiritwo mirimo uratiritwo murimo muthi ukahona thirathi kucigana na ugacoka tondu mundu me waku ri sako iria mwinayo ri ni ndirathi kwi mundu uria ni ndirastete nake muthuri waku ukire kwi yesi nawe we mutumia uikari hari mwete no na mundu cio no amurage muri andu tana ataua watu egukunina tu so ndino njire mundu before kuhuthagira kiga guthie gwikeni ambe uhuthire hakiri tani mundu angijania anyenda ona agikwa kinyenda ati nangikorwo ki tie nguya ati mutu cio raikia ta ndogo Turekia ndogo ati ru ratiki nginya urutage riera ati nyonaga nginya ukiguya ndingendo rimwe ni ndi kana tuike ru ati ungia gwika uguo ri kurwara ri arware tiga kurwara na ngikoni egukwenda kuoria andu ao nie ngarira ri nona nie nguikara uguo ndore mundu ndithime njuge ndina chebeti ndina saimo ndina lecho ni njiraga ngaidukana nini ni mithimo ya thoni undu ingihotia kugitira undu ingihotia kugitira njuge ati riu ni kiga giakwa ni no utume ni ngehie nigetha ngakua ati nigetha we nduikare hau utumane okoni ugutumana kwa genjira tugatumura no ngamenya ni we raturasto tondu andu ni marekora mathina-ini kwina waganu mwingi andu marakomania kundu guo tariu uragithi kundu kaingira mabebe-ini ugakora andu wathi mahutini ugakora andu wathi ngari-ini ni kari uguruki uhana atia ni undu sex days ni wera tongoria andu o mundu wothe tuikana murata wakwa aranja ngai ni reke ngwe arafu nona tene sex ni ahithagwo so meciria maitu mari matheru meciria mundu mari matheru no that ici ngiuma haha ngorerere murata wakwa ikoma na mundu rume wake na ni tuge for example nona taru njohi ni tene njohi ni akoragwo na restriction muno ndungi ni mundu wa miaka itakinyite 14 na akijua ono cio wa 18 na 21 na 25 wakoraga ndanyuaga njohi ari athuri na tucucu twiho twari tukuru kwendu cio na ndigwiciria ni maganaga ni mehithaga muno no thaa ici urathikira bungugi ona mundu meri no njohi manyua nake muritu ati ni amuikari ni fingara fingo kufingwo ki kiara nona mundu cio ni waganu mareka hindi yo na ciana na ndi muhiki ngona na nyuma na higa riakwa haha ona itaima njukie ngokira tondu ni makweretheirie ni magutwariire waganu-ini wakora waganu ta kuirigurirwo rigwe muirigurire tondu ngira nginya athuri akuru athuri a miaka 60 something urakiona ni athuri mena mbui magikatia mena waganu mwingi muno na tuhiki tunini tondu waganu ni muirigurire arafu mundu riu thaa ici arenda gukena we mwenyewe mundu wothe arahura atiriri ni ndakona muhiki ona ndikwenda kumuthoma hana kana twaruta na kirabu kana ku ni andu ingi ngugitha ici na ni megutwira hani ukuona ni andu ingi muno magite merimu thuru njira ya nie ndari muriu tukiona mundu cio tugikora mekora niki wekire
hau agwiciria nga nikio gwika ri ugekora ni wae mesire kwi mundu wagire nda macemani na mundu kirabu muriu agithie ko mona ake kinyua nda mundu ucio ndamui ni ndingi muno mathia irabu cia goro airitu gutega mahiga magoro agathie agacemani na mundu agathie nake mundu cio akona ake ni mugiku gukira muhiki agathie akoma nake akamuri uguo akamutigira mwana ukera mwana baba anyua ri uriko na wari muriu ni ndiga andu matikanywe njohi ni ndiramera matikanywe ni nyuo na hakiri ona ukimenyo ukamenyaga nie njukire kunyua kana njukire gutega ni wega oguo riga mundu ni atuike responsible koro ririkana wina mutumia na ciana ona we otari ririkana wina rucio ona we otari mutumia na ciana uyu toyu ririkana wina mutumia na ciana kana wina ihiga ukigite handu na ndina igate ni nie tondu maoni thekera kabisa gaite na kahari handu majikua ni gukisaga nganiki nona ni undu wa kwimenyerera we ko we ni wiyendete mwiri ungugi nduri spare ati ni ugatwara na haha muhindi uthi rutirwo ati higo engi tondu infection ici nyingi ciuka ku affect higo na ndukanjirikio ndakimenyeire higo icio tondu ndagitari haha higo icio tondu ni ciarwara ri itire spare ati ni ugathi kuerwo engi magakurenge mwe utigwo na mwe kiruta wira nayo ya noga na ucoke tutige twanji gukuhothithagiri guku tugiethaga andu amena platform akuhothere ni undu wa kwaga gutuika mundu responsible tutiriga ati ona we imenyerire ndungirwara no atiriri ko twahota kugeria kwimenyerera na we wiyende mundu ni emenyere na we wiyende na wende nginya kiria uramenyere oko wina ciana uroraga guo tau ni twakanire mone nyinu ka chembe tiga ukakangenereire gugakarora ngakena muno ngauga ni gwenda kana gaka ngakona matuko maingi no tiria ati na kungere hagire mirimu ati riu na no nyanikagirwo arafu ni wamenya ko infection ngiruta mai manuga uru muno ati ndigikwiriria ratakwa mundu nyanjikirie murimu nduraga nunga undu mwenye ndakwiyuria ni atiriri ni gwakwa ni tuikana mutumia wako gwakwa nyumba yarumera ringi ukaga ugoka ugakoma na mutumia waku gacoka gathi wira ta mieri iri andu acio masurvivaga atia tondu riu the meaning ya marriage ni andu uka kuhuthanirio turu gutaikoro kwina undu kana ringi we wina mundu wa America kana guthiaga atia riu no na kwanza ni tondu ni undu mwe njui atiriri ti arume ingi muno mangihota guikara matari sex I don't know whether kana arume ni mukuhura kana mutikuhura that is the reality arume ti arume ingi muno mangihota guikara matari na sex ni anini ona watara igana kwa igana aga 10 no amahingi muno tuge atatu no mandu ni mangihota kumiria matari sex ngurie we wona mundurume ucio waku ugo muonaga ri ni umwe waci we mwe ona kuringana ora tukuraga tira ithi ke ngwire musiri atumia matigito icagi-ini ni athuri yao ati muthuri ukire Nairobi kuruta wira kana muthuri imire Nairobi agithi wira Mombasa nie ni ngenagio ni muthuri anyonaga atiriri no ni na ngire na tuikara ku na no nginya broti no ukiona kwina mundu no kamenya ucio na family atigire handu gaka ni kahiga gokaga ni ngenaga ni ucio wihokete kahiga kau kamwe gukira riri uyu wakue ureciria ati guku ati akwira tugukihoya hwaini wa mure thimu wakwa ni ahende de nyumba ndekomithiti kare gukoma makoragwo makomete ni ithari akuria thimu egweteire ndikinye haria mukurikanirire ndegukura we na turakirikanitie ni gukoma ndiakomi ngukira mundu ure umaga hau agoka akoya muhiki wa mbere ukona hwai kurari na atieno rucio ni kamene oke ni njeri muthenya ucio ngini na ni citagwo na senya na iceria ni ngando mundu ucio waku we risk nene muno wita mutumia twa uguo niguo rumeka guku Nairobi kabata umire kamera-ini uguo niguo mekaga niguo mitugo yo niyo marutaga Nairobi no kwi mundu koragwo akimenya ati ni ndi mutumia agoka agetha muhiki wake na acio ni ndu akwendia ni arumira moyaga atumia single mothers acio na matiraga horo wa hiki menda mundu tawe menda mundu ukuma kurima agoka akamuhurira tukuo akamuthambiri kanyumba na agatigaruga na akimunyotora mundu uyu ni mwega muno gukira uyu waku ati ni agutigire na kunainuka after mieri iri na weekend ciothe ndakoragwo wira atura guku irabu na hiki anyua ati mundu ucio anyua kire ciage no sex anyua kire ciage no sex kire anyua na ndaga gukoma na eci muthi gukoma na eci ko mundu mewira kunjia ati na ni ndigwira munyarara muno angikoma na muhikire oe muhiki amwende ri makome nake andikira muhiki ucio ndaigua ukakoma nake ringi na mundu ucio na mutumia akoma na muhiki ndaigua ukakoma na muhiki ucio ringi mundu ucio ni mumaraya kana si mumaraya muru muno ucio mutumia bati kumuona agiuka kuruta mubuto gwa kanji kuwa ithe ituri iguru maita mugwanja na ameni kenda tondu wa riri o hindu araikurukia ungihota uga mahoya mugwanja maithe witu na ari akugitire
Oikoroki na amenikenda tondu reke ngwire. Mundu ucio nginya nie mwenye no atume njigwe ndithi nginya kumweithia ngeithi cia moko. Ati we wonaga muhiki na mundu ucio ri tikuga ati no agie muhiki ro wothe angiririria tondu capable kunyitia muhiki. Kamuona agakoma nawe umuthi na ringi na rucio akoma nawe maita meri ri akarikia nawe akarikia ru nawe na agakomena fiu na ni mundu meona ni mundu rume munini wa ejini ni uranjiraga uguo muno agaikara hau agetha muhiki ungi ni mwenda njeru akenda agakoma nake rita rĩa mbere rita rĩa gatatũ ri agetha ungi no athurite rutemuka miaka 5 miaka 7 no ndari amucenjania akarehe mutumia ungi nyumba mutumia ucio ni fati kwimenyerera muno na ni fati gwiciria keni na wire Ngai aroguthara kumanagia na uru wa mutukani he statement ndarikite Facebook yakwa ino njirite ngo wa Karanja MC official ndiga atiriri ati when the devil want to finish you he give you uncontrolled sex desires ani ni ungitara ate na Gikuyu uncontrolled sex desires nitakuga atiriri akuhete mukio utangihoreka utangihoria we ndungihota kwihoria ni kwini umenye Saitani agwikirio ni akunina ni akunina na andu acio reke ngwire mari andika hau igatiriri ikiwa ni sex itadiwe wacha diwe ndona kirimo kia mundu ati ikiwa ni sex itamuwe imue no mundu cio araria andu riu thaa ici ngugi matikite muturire as a joke even we muturire waku mwenyewe urautik as a joke ati ni ngauga ndi yes mundu ria kunja atiriri ai mukingo athirie mukingo ni homa ni undaria guthoniri reality ndu no why ni nyendete kwari horo wa mukingo muno na ni njitigirite muno na ni njenda gukosho ni andu na thina na mundu rwarite murimu ucio na kwi wareheirwo atekumenya no koro mundu ucio ni ahotete muthenya ucio gukwa igitite ngugi ndangiarwarire kwi wegitirie na akimeswo no mundu ndenda gukunia atiri ni kuri love ni kuri genuine love na ni kuri jealous love ya atiriri ni handu handiare na ngugi wa Karanja nigetha kenda na mundu ungi kaba ndimunuhe ucio ni wendo ucio ti wendo ucio ni muragani ni mundu ngenda gukunina kona ati ni nyendete mundu fulani muno no ndingenda kumulet go to ni ngenda kumunuha ngenda gutuika ya atiriri ona ko ni twatiganire ri ni ndamutwarie in this condition na andu ingi me haha by the way na marwarite ni ukora mundu ucio ni mundu wendire kumunuha ni mundu wendire kumunuha tukauga atiriri ukono uhote kwigite ona we ngiko we mundu wendete hau toro ko mwiritu ni kwenda rendete toro ri mwiritu atiri niki giatumire weke muthuri uyu ugu aje ni kumwenda ndimwendete ni ndingimwitikiria athi kwi mundu kwi mundu ungi nima no ni agwigutiga na agutiga bado mundu wendete ni njui wendo ni uritha ni ngura mundu ndimwire ugu ngamwira he undu ngwenda gukura kabandi ge ndimuonage no ndia munuhire kabandi ge ndimuonage ngamwiraga ngonaga na piu he undu ndekire to Ngai ni aroraga ngoro yaku kana wekire maundu mangi ukiendaga kana wendaga kunuha mundu no kwi mundu tamenyaga ona kwi macemanirie ugu na matiamenyaga kwi mundu wekoririe ugu agikora condition ni fulani na tutiriga ati no undu wa murimu uyu ukiragwo kana ni mirimu ni meingi muno nginya ma infection ma marakora andu so ningira mundu tiga guthiaga handu ni undu wa we wenda guthi gukena kana ni undu wa hakiri ciaku ni ku directed ati muthenya wa muthi ndathi gukena na mundu fulani ona ndungicithia keri we ureciria o uria muritu kumukene menyera kirikia guituko uguo ni ukuga mbu no uricoka uge mbu waigua andu tacio ngukwiraga ati maratiki muturire sa joke ri mundu ucio ni ndaria guthoni reality yo akamenya wow eno enge ngutha mundu ikaraga na muturire no kuri andu na mundu tacio we ni wacemania nake ucio ikara na muturire we joke na we we serious ucemania nake kwira we ugathinda ukimakene gutikona mirimu athi agakorwo itherũ-inĩ rĩu so niĩ no njĩre andũ tiga itherũ rĩa wendo na nderia andũ hĩndĩ ĩngĩ ngũgĩkĩmera atĩrĩ haha hĩndĩ ĩngĩ ũngĩkorwo we ndũrĩ na bata na mũndũ tiga kũhingũra nginya mũrango wa wendo thĩinĩ wa mũndũ ũngĩkorwo ndũrĩ na bata na nyũmba fulani tiga gũtinda ũkĩmĩhingũra mũrango nĩkĩo ũrakĩingĩra kũrora kuo nĩkĩo kũhingũragĩra mbere mũrango ũngĩcemania na njũkĩ kũhingũra thĩ okorwo ndũrĩ na bata na mũndũ tiga kwambia nginya itherũ tondũ ũrona nginya maũndũ maingĩ ma sex mokagĩra itherũ-inĩ itherũ rĩugaga ni mundu no ndimutamure no tutamurane no nakwira noguo itherũ rĩuka rĩgaciara undu ucio mwaturite no ni desire ati njika uga desire hi muthenya muno nyende gwakoma na ng'ania muthenya muno njindi gwakoma na ng'ania muthenya fulani no nyende gwekora na ng'ania riri ndiga kuona consequences iria cigoka mbere ngambi kuona rĩu twĩ nake ũrĩrĩ desire no hindi mundu ciogoka kuhutia ni undu mwiri wakwa ni wamwiririirie ngako ngiuria ari hutia ri tugakomania after kurikio kona mundu cio wa muria thimu ya mbere kumutira njiri atiriri ati ona kimbaba kende gite kimbaba to mundu aika yake menda na
mundu amwenda na muoni wendo muingi muno akamwira kama ningi kunyita ngakwanura kahiti abia akirirwo kwanurwo muiritu aturiririe gija ona muthuri muthaka tondu yake nijio kabisa ona ni ukwenda kuona mbica akuona ni kinyone mwanurani we ngumo ta ndegwa ndui uyu rega na atari arambia nginya wira itoria ngira mundu ati niko kwa ibutire yo simba no ukinya gakwa ni na no nginyio ku na ndai na inya wa guicimba mundu ucio ri muritu agiturejerie ni we muthuri amurate ni ma gakunyita ma guoke gagutamura ta hiti marakinya hindi wakathuri nikeganite nake muritu no muritu munini mundu kiria tu chocolate uguo ndukaboga na ice cream ndukaboga tu ito rigine cia muthuri ne guthi hindi nene getha ndagatuike dry ri akare tu chocolate akiria wega magikara magiria mathire kuna to nejiria hey umuthi mani tutiathi kuna na ihiga riakwa riakwa rirakinjiria mai ari guku ndiai guku Nairobi no ndikoragwo Mombasa marathi maronana ke ngwire ona ndagika icio nditina nina iguru ndikanu ni gutuika embarrassed wana mundu ni agutamura ni akuria na ni atiga kune kiria kune na mwatigana muritu cio nginya theci mundu cio ndangimwira thimo what if asimu ati mundu cio ringi ara ni aremenyaga ni murwaru oka kure gukunuha mundu cio ni kumwenda amwendete kana ni last arari nayo ni last ati na ndu hau ni ma confuse agira love and love there are two different things ni hari wendo na ni kuri kindu gitagwo last ni ria igutwara githio geke ndu cio waigua weka ugacoka kene kigwikaga ukaigwa na mundu cio kwenda nginya ugacoka kumuona ringi no wendo ona hatari sex mundu cio ni akwendaga na nikora kora kwenda family nyingi ringi mutumia ni arwarire okuri arwarita cancer kwina mirimu ingi andu maroraga ringi ta ya cervical no muthuri uyu ndakamute ona ni aturaga mwendaga ona ri hindi murwaru tondu cio wari wendo wama uroko ni last agethi kumwe wejereria mirimu no thiu kahonere kwanyu ni ndana kwa maimamu ingatirwo ni baba gutukionaga murwaru because maybe maturanagia ni wa last nona so ni no njire mundu ati tia kwenda mundu na hakiri yaku na ngoro yaku wende mbere we uge ni ndiyecire ni ati abati gwikana muturire wakwa ni hoka mundu ni aranyenda ngumugedia njire no are mari aconge na no gatwere mundu ikira wega ikira gakuo kega gikono uhote kwa 40 wende mutumia first before na uhotete gutambia wendo kwi mundu ri wende we number 1 we wambe wende na ni ta kwi andu ngiurura gukari kwa atiri ukari ku mundu toyu erekaniririe kwi mutumia nake wahikirio ni mundu gwi agithia kimenwo nake akimena kona mundu cio he mwiritu njui murata kona ni muthaka ndimwiraga nduape wende witikire ucoke wihumbe wega umire bara uti kunia mundu ati tonetirie gwiki hema-ini cia kwinyarara ugakwira hema-ini cia kwinyarara ndumire wakwiragira pesa banagia na ngai nako ona tareke ni advice ya tumia ni wenda mundu rume waku akuvalue atagikora kumenete na thi na ngoro yothe tambia gwikira smart ambie kuona aiko ringi urekira makuo marahiu ambia wikira gwaku wakuhi ambia gwithondeka we wambie guthondeka serious mundu me ucio ndagikora ari mwaganu ambagia kuingiria guoya Kaya cionete ki kari guthia na akondora amurio ndu ucio no nginya akoretwo nete no angi marema gwiko ni ndu wa riri ahikire ni muthuri dictator don't dictate your lover ati ahikire ni dictator ya ati okoro amumenyerire reke ngwire gikuo gikinyite kuria gathungwa muthenya uria kamikuhihia barire gakoro kundionekana he is a jealous lover and a dictator akudictate ile muturire kwa ndo tacio makome ni system makome na mipango mingi muno na gukunja ndangienda na mutumia yake amenye tariu ni ri ni ri ndaikara kwa muthuri wakwa wa mbere ri ni wa mbere ndo iguo igute haha na gacuka njikene ni ndekagira gacuka ya kurino aria gacuka kare gakirite haha uguo ni akiri ombete ya mukurino we ni na gakuneka kireba matu tewe ageki getike hinge batu ndingehinga ndorire mugabo ngai no kora njerio kahetukira ku iguru ngaga ku ndirakora na thauti ya ngai ndingenda itheru riu muthenya umwe ri ngitumithia nguo na nguo nende gutumira mbica yari nguo ndaihu njega no riu ndakinyire gathumwa-ini to ni nguo anjiraga ni ha ni hau no ngirioka kichwa ngumu kuma tene tondu ndiendete mundu kundictatira muturire mundu aturage ika riu maguru ta maya mathako ukahari atindaga merorire mangikonekera ku riu ngituma nguo ikinya ha kari tigana ko ni gatharia fulani ngituma nguo ikinya ha yari straight ndathiara uchiria mundu ice ni kura mbiri kurengarenga uguo ngemora ndiricirengete muthenya umwe ugacemania nani nginya ndi nuyu bara ukamenya ni ndagurukire we tondu njikarite kiko-ini kia uguruki ngaguru ndari ndi muiritu wa miaka 26 ngugi ungianyonire ma wiro ni ndie barika na mutumia wa miaka 40 ndungitikirie ni undu ki
ndadikteterwo muturire na umenye ni unaita kihonokete kanitha waku ndikagira ati nguo icio ndaihu muno riu hindi andokire tugitigana ngiambi kumenya no njikire nginya skirt straight bore kire iru igoke gakinya hau riu nona nginya nikirite marucira guku rugongo ona ni iriuka nginya haha nenda nona nduka ngimenya atiriri nie ni ngwenda gucenjia muonere wa andu wa maundu wiyende ndingienda ngimenya nie no thi saluni thondekwo njuire yakwa njikande mukuriru mutheru na kiona ni nginya akuru matura manu mani ndingiatindanire na no ngirigithania mbica ria ndokite nayo guku ria mbere yoka guku YouTube ino nayo muthi no wone they are two different aikoro na hoti kugura mukuriru ukaguthi ukagura thuru ria 450 supermarket na no ni gatakata hitwe na kurio kodia kario oke atwire ndari yakwirora kana ndia kunirie we sirikaona ucokete kuhitha maundu ijui ndake muonirie ndakwirire gakara ki ndanjirire ai no hitete tamia afati gukwa kwirite ndio fati worani ake njuririe atiriri gathura rikare ugana totigare ukuria eni na ninge mwira riu ukanguo ukangona akiona thurwa no wage kuoni mundu no wage kuoni mundu thurwa ri ono aikono yo arakenda nigetha mwana witu akeneri na tuoyage video njega ri tuoyage video njega ri ona njikete rigaga ndoko karia eci gathurwa ri karia ronire niko ndina ngimenya gutugura ngimenya ni kugura tuingi ngiikagira thurwa ri love yourself ndimwe ndathia thoko handu hetagwo riri haria Githurai ngathi ngetha maangitwa meta Mothers Union tondu umenye kihimbagiria thende gigakunja waika wana ukatari daipa ndo niguo kumenya wi muthingu ndio wira thurwa riwe harahemba ino ikuari othe ndio niguo wi muthingu we haha mundu ahanaga uu riu yukage kahaya hinga ho nona riu ngimenya hetu ta mundu njitito migwatei mundu yukombo-ini titari pirate wende ati gawa tutakiendo uga atiriri ati ni ndahikire ni muthuri wakwa niwe unguragira nguo ugika atia kaga tena maitho maguthi thoko kamenya kire kigomba ni unjikirithie nguo cia mwiri umwe muno na menya muthuri ucio athia gwetha kiu atona gwake kuunja nona mwiri na kwenda kwaguo igatigwo guku thi ngoro ciike atia cithie kuria waciumbire mundu ngiriga kunjiri sikwaca ni nyonaga na ndiramukora akinjuka live ni kwa sasa hizi ndio naona time hono kukwaza uno mona mataura maria ikirithagia hindi itarekagira ni Kristo ni arangirite ni arokite aka ndiwe Kristo ni agutumite uke waririe mundu uyu Jezebeli ri eragwo ari mutumia mumaraya Jezebeli ni Rahabu tiano se wa Jezebeli ona Jezebeli ni ari mutumia wa King Ahasuerusu no guci ari mumaraya if ari atumia mwiti ari etaki ni kwiyenda akeyenda agikara wega akiguciriria rume ki attract ya rume Rahabu no tukora Rahabu ari mutumia mumaraya no Rahabu one mutumia mumaraya ri gutire mumaraya mucongi ni ndirasema na mumaraya mucongi ndasema ni wasema na mumaraya mucongi matire kuo kwi andu meyugaga na akayuga ni ndi kuonia mamundu bamwe mabesti makwa na mauga ni ndi mumaraya life tondu akina muthuri na ni arakenda gwitega hana andu othe most of those people mauga ni sex workers ni ucemanagira mutumia mumaraya we ni aitikirite thiini wake ni ndi mutumia mumara ni kwenderia nyendagiria mundu me akagura tugathogora na na rume no makiguraga na no makiguraga athuri aya nyu no maguraga ku tondu ndigikoranaga na anake atiri karia kahari no ki na ni ucemania ni ndi arata mithemba mingi muno mutumia ucio ni ageragia kwimenyerera muno agethakaria ngenda kumenya nginya meciria uigwa ndumia iria ci uigwa ati gitonga ikara ku na gitire muthuri kimundu kiu ni ku attracted andu ingi kaigwa guti mundu me gutangenda gwitaria na muingi cio nowe akeitikira nie ndi mutumia mumaraya na nguikara uguo ndi nie ndi ndakorana na acio meita atumia maraya mari andu acomi uria muiru aba agathi akehaka
podi ya wiro wake akahana kanyanya wakarogwo nita kanyanya kairo karia keru nako gagethakaria mundu cio gathakara nowe wakinya kwa mundu ri uthio kahiko gakinya ukamenya ndakinyia comfort zone nie ndatinda nyumba ndatinda ko nindi nyina watige ikara nyumba ta nyina aciana ikara esio araba uria moikanirie mundu aikoikio ngikwa koikitie mwendwa ikara tarava tikuga atiriri ni ndatinda unda mwana kwanza tu amarongithia ni wega wimenyere to ninda na iko stage ya kungithia ona kendi ko ndeto icio kungithia ndarika mutumia ungi akuga ni wendera ndeto icio na ni uramenya ni ragutiria kanjete muthuri wake arauga atiri kendi icio getonda guti mundu kimwe ati nyumba iranunga njoku Sera muthuri taira hadabu ati makometa ni nyumba iranunga njoku no riri ni kuria atumia angi na ngugi tauni ngigia mwana ndiria ringi muno no tha ici ni twa ni ukorwo na iria ringi muno ni na no nyongithirie twana twethe twa itura no ya kagaitu na iya ni ndemucire in fact ya nie nginya gutirito iria rinyihanyihie ngona iria ringi piu mwana ataninaga so na to twa upgrade ni to imire ke undu ni kiria twarite ne riti riria twakomaga ati wakoraga ni mahali ya gukomete iria ru ni manire nungaga uru ti ati tutingekire gatheria ati tuge ati nunga marasi riarara angikoma hau harare hage gucenjia tuko cio rucio no hakanunga njoku ne tutige kwariagia rimwe maeni getwaragie ma no niguo kindu gitagwo pad cia nyondo weke kanyamu kau kwaroka kiroko gakoyo gagate tondu iria ringi ha muno tuko no we muthenya ringi na kanari ni kuhota gwika atia no akanyita na muthuri nake riri uthire etha muhiki uramenya we gwaku wigagwo na niwe tu ndimatia gucambiriria atumia ao ni mutumia akwa kwanza ni ndimwiroragire uguo uroingira nyumba arafu athuri angiaga nina ndakwete story yo ya athuri iria mathia nyumba mahuragire ahiki ao na video koro gwake ndararia mutumia ndakire riko ringi ni kuruga yaga kana cuguri ya cuguri auraragie muka tetairio ni uriikarite riti akuni akigite tiga gucambithia munyina wa ciana ciaku thio kombane na ritwa riaku gatiriri nie mukio akuria ri ni ungire muno ndiraigania kundu kuriku kure ndathi na weherie mutumia waku mixini iyo heria tau ni mundu angiuka auka kuri nie kuni approach na ndeto cia mutumia wake hau nyajagie gukumena tunanire tukatiga no guka jambia be yourself thira mundu ni ndi family na ndina ciana ithatu na nie ndirakwenda na kira kinde na ndirakwenda nguhikie ni tutamuranage kwa indo rigana the makihota kwandika contract no wega yakire mari Togo agiata ukone githuri kimara mari nakio kenda kuhetuka na mundu gicoke gikiatia no wega mundu agithie handu tugira tumia ona athuri ni mathere nguginduri wacemania na muthuri umire wira na ringi atinda mujengo na ni wira mwega muno kana wira wa guthondeka baraka no kuria atinda especially mundu wothe randiru na ringi wira atinda ringi ta kurima mundu ucio agoka hwaini ndiria kunogete ukaendekia giti ni tiguo mutumia kintu gimagira wira tha ingi ringi ndege kibanda kana ki ndi mutumia ndakuruga irio hare goka na sosi eu mutumia agikinya nyumba mo nake ni munogu agoka akaigia tomato akegethamba kamera we ndukira gethambe mundu ucio ningethamba rucio mundu ucio no gikomwendete tondu ngihota gukoma nake tau ni thire mundu metari mutheru hakwa ni ndieci ni thire mundu metari mutheru ni ufati kununga uraito maguta noko nikio herora urato maguta tumaga ona 50 ona 60 ona tutu haruta ka harufu kega niga mugithi hari ari muriki wa thigi no kamba ukariganira no ukoraga andu angi mundu arenda uri atinda kuri atinda atoka kaigania mutumia akwa ri ena meri ndi mihutagia kanjane yario ni mutwe iyo ningi aturagwo ni mugongo ona rucio akwa akirio ni nda thera andu ni mathere wethera hari ukuhota na to nginya ukona mbeca ati nigetha utuike mundu mutheru kiu ona kwa mundu nguigire ngugi na ni mutheru biu ni ukora mundu ucio ni anunga wega kura tumaguta tuma nginya ciringi 50 ukehaka ukaigua at least wonia ona ngai wewe ni urenda zira gwati twambiririe undu nake ngai witu ingirire wonia ngai ni urabatara ngai akaingirira agaguthakaria ta miti ya Lebanon so toiga mundu ni ende wende wathi na kugu mukurora murimu ni ukurwara no kurwa ni gutongorio ni kiga tongorio ni hakiri tiga gutongorio ni kiga number 2 ucoke wiyende wende rukanero ni mundu rukanemene to mundu ni ukakwira we ko hana te nungikwenda taruga magicicio ni ugo wiro ri unge ni no ndiyende ona ingikaga mundu wa kunyenda ni no hote kwiyenda na ndakwira warikia kwiyenda we mwenyewe tondu ndingi mararwa nginya depression ni undu wa mundu awendete ri agikumena aicoka aikuonithia wendo ngendo no nie ni no tutigane mutheru ucio igwe dating ngi nyendete mundu ucio thahiti nie we ndu ikaraga ho ngikatia kanida tukie sign board ati haria wandigire wathi we ururia mweri mieri iri ukaririkana eciria wa mutigire gwa guthi niki na songa mbere kama injiri ati
ate unasonga mbele kama injiri mimi unaisi ndikikana ati jika hamenyi cia kwenyerera ukore ni gukwendea kwende ukagora na mundu ungi nawe ngakorwo ndiganirwo ni weta tutuku kama usiku wa jana ndikenda urimu wa muthembo ucio to ndarika relationship ni atiri ndakigirwo ni mundu riu ndenda njikare hau hema-ini cia kwenyerera ngithaithaga Ngai wakwa mwathani ndaguthaitha hingura gitumu giki maitho ni gikara gitumu mete nginya mwathani agacoka ndikurera mahingukite maitho eni ndigwikara hau ngukira thie kwi uria uranyenda na nyambie life na akiamena na songa tena mbele uko ndoimire kiko kia mbere ni ugikaga yake ni ungemenyire sexy sama ni ingiamenyire ruge na mafiriri ati na hindi ingetura hau hoyaga ui Ngai njokereithio wa ciana ciakwa kwi maundu mangi tuhoyaga maguka gutuha. Some things are not to be prayed. Reke njeri githungu muthe no ko ni kibwakinye. Maundu mangi ti magutira turia ndukonogia Ngai. If mundu akunyarare na akumene acoke wikire roho wa kwimena na wa kwenyera ucoke we utuike ati we ni wo guikara hau wetereire mundu ucio agoka. Songa mbere kama injini. No watiga no na hindi agakorwo agiciria gucoka. Muticemanagia stage. Wewe ni guthio thathi nake ni gucoka aracoka kamwiraga. Riu ni guthie nguthiaga. Hindi habu aca mandi mukarira kiriko mwira na ndie riu twacoka no nawe rita riri ndendo ndumuna na muna kwarema simutu akai maisha yake eni riu thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guka kuria YouTube ureita Ese Wawiri official kabisa ona Facebook Ese Wawiri namba yaku ya thimu 0725839200 iyo ni namba yako ya mundu tagi gwikirie kanyamuna ni agiyuka muthi agigwikirie mundu tagi support ile event ile ndithirite na ni wega ndigwe moka guku ni wega kuma support icon ukenagio ni muikagirie kanyamu jikagiria imaga sukari uguo ku maintain cafe uguo ki uguo to ni agutara ko ni counseling uguthiaga no ngirihire so tumuikirie kanyamu uguo riu tugacokia ngatho cia mwanya muno mbonyitirire hau uguo na riu no aikara gatagati-ini ka rume Ngai riu ni tweta CEO wa Train Africa Train ithuĩ ta channel ĩno twĩtaga The Mũrĩo Family twatumire gwa Train Africa karibu sana bwana CEO asante nĩ mũrĩo kuo wega ndukigeithie rori itu mwiroreri wa channel ĩno ya Ngugi wa Karanja ndakugeithia harĩa uri ni njĩtagwo Simon Mwangi na nĩ CEO wa Train Africa kuga CEO ni kuga nĩ mũrũgamĩrĩri tondũ nĩ kĩhonge kĩnene no ngehokerwo nĩgetha nĩke pilot yes karibu sana Train Africa no mũrenderia andũ mĩgũnda no twenderia andũ mĩgũnda mũirĩtu witũ nĩ araruta wĩra kũu wega akekio to hiuka nake na guku atangiuma office ndingĩahota kumukua no githio ndona nake riri wa Train Africa nake nĩacenjetie ũguo enaguo tugakena mũno office citũ cikoragwo cihingũrĩtwo throughout na twamũkĩra ageni mũno harĩa Ruiru Star House room 304 na tukoragwo kũu throughout ithuĩ nĩ tukenaga mũno nĩ tondũ wa inyuĩ nĩ tondũ wa kũruta wĩra genuine na ũndũ ũcio nĩ tukenagia mũno nĩ tondũ wa atĩ rĩu ta rĩu thaa ici rĩu gũkorwo atĩ mũrahe andũ taitũ na mũndũ wothe mĩgũnda ĩho na agakorwo ũndũ ũcio nĩ tukenagia mũno no hena ũndũ andũ arĩa makoragwo nja ya bũrũri mũno nĩ magũrĩte mĩgũnda na kambuni itarĩ njega ũgathiĩ ũkagũra mũgũnda wagũra mũgũnda na rĩngĩ andũ aingĩ mũno arĩa matũũraga nĩ arĩmi anini rĩngĩ endaga kũ-invest handũ nĩgetha agoka rĩngĩ agakorwo akĩendia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũkanĩte ta andũ taci hena message ũrĩga kũnjĩkĩria mũndũ ũkoretwo agereire ihinda inene niĩ kuma rĩrĩa tokire haha ũkĩnjĩra hingũrithie andũ kĩrathi kũmathomithia rĩ niĩ nyunokaga kina thaa 3 cia ũtukũ andũ nĩ gũka mũndũ agakũhe rũgano ũkarigwo rĩu kina ũkũmũteithia ta message ĩyo tũkĩmĩdiscuss nawe rĩ na nĩ wega nĩ aratwĩrorera na arĩ nja ya bũrũri na we athũkũmĩte nja ya bũrũri kuma 2014 nĩguo aratũgire tũtikũmũgweta no nĩ araigua nĩ aramenya nĩwe 2014 rĩ akĩgũra mũgũnda na kambuni akĩambire gĩikia 300 akĩrwo icio ingĩ arĩhage kahora ni kina haria karikia anengerwo taito kina iria cia kuriha kahora kina taito gutie kindu onire aragura mugundo ungi Kitengera the period wenda akuire ngoro akigura na sako ateigithagia kahora kina kanengerwo mugunda kino muthi ndari ona mugunda kina haria aranyitanire na kanitha sako fulani uguo aranengerwo mugunda no bado ri ti mugunda mwega tondu ahetwo certificate no ngamwira atiri ni tondu ino ni kufomu ya fomirwo ri tokorwo no mikakati iracariria kina akamuheta no ni wega tondu ni onetio mugunda haria ri na ari na title ya ownership na we thank you ni tondu akumuteithiriria tuguthio nake na mbere tondu riu ni araugire angikorwo ithuĩ nĩ tũmũhete ciande citũ arĩrĩre gwitũ araigua arĩ comfortable na after ndagũtũmĩra message ĩyo na angĩkũhũrĩra nĩ arokire arambĩrĩria club na rĩrĩa mũna gũthiĩ na mbere ngĩmũmũndagia mũthĩ nĩ tũmũhingũrĩire account na ndamwĩra mũndũ ũrĩa wothe arĩũragia kĩũria
Rĩu ndĩrenda tũtaramba gũthiĩ horo wa Smart Investors Club rĩ mũgũnda tũkorwo tũkĩendio kũrĩa matuka nyonyo rĩ ũkinyĩte kũ? Nĩ ngũcokeria nĩgetha tũigue ũyũ kana nĩatũheaga ndeto iria nona ũgũka haha akoragwo ahoreire nĩ tondũ mũthũngũ gwĩthikĩrĩria the CEO ningĩ nĩ hakĩrĩ mĩhaka nĩ ngenaga mũno nĩ mwathĩki na twarĩkania mathaa nĩ maya ũguo matinogagia nĩ mahũthagĩria mũtũrĩre mũno tondũ ũngĩmũtũma handũ nĩ ahiũkaga na ihenya mũno na akarehe riboti ĩrĩa njega tondũ kũrĩ maũndũ merĩ harĩ ũcanero ũyũ wanyu na harĩ wĩra rĩu ngenaga mũno nĩ atĩ ĩguo ũratũrumia ũcanero ũyũ wanyu ũcanero rĩu rĩ mũgũnda ũkinyĩte kũ? Nĩkĩo ngũka hau njokerie aigithia aitũ a Terrain Africa ngatho na tũmacokerie ngatho atĩ project ĩyo that's so good mũno nĩ maratwĩhokire na njĩra nene na tũkerwo na Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe andũ ta acio magoka makaigithia na ithuĩ angĩkorwo ũrĩa ndigire record ikiuga tũtigĩtie plot ithatũ within a duration of around 67 days nĩrĩo twendia mũgũnda ũcio na tũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ kwĩna kũrĩ rĩmwe twanakorwo na andũ tũkaremwo nĩ kũmatwara rĩrĩa kwarĩ na mbura nene na nĩgetha ndĩmacio irai taitũ irai taitũ gũkũ tũtiendaga ithako mambĩrĩrie kũgĩra taitũ ciao na arĩa mataca ona andũ arĩa maratũtwara kahora nĩ a matarĩ maneana marĩtwa mao matarĩ matũma kũrĩ andũ angĩ matarĩ makona KRA no ũngĩ nĩ athire nja ya bũrũri kĩbandĩ gĩake ndoĩ harĩa gĩkoragwo kĩa na no nginya kĩbandĩ ũkorwo na photocopy ya ID tondũ nĩyo tũtigaga twathi board koguo consent rĩ ngakorwo ndĩrathiĩ andũ anini gũkĩra arĩa ingĩ expect gũthiĩ na nĩ costly mũno na nĩ makwenda mamenye atĩ tũheagwo board once in a month ingĩhĩtia ya mweri ũyũ ngetere ya mweri ũrĩa koguo rĩ mathiĩ na mbere mũndũ wothe ũrutĩte deposit ya 50,000 nĩ a submit document nĩgetha tũtũmahenengere taitũ nĩ makona tũkĩheana taitũ icio ũndũ ũcio ũngĩ ingĩkenio nĩ tondũ waguo na nĩngwenda ũndũ ũhutie na ihenya rĩ kwĩna project njerũ are we expecting a new project nĩgetha rĩrĩ rĩu ũtwĩre ũhoro wa andũ aya maretwo Smart Investors nĩgetha twĩharĩrie nĩ tondũ wa project ĩrĩa ĩgũka ona ira twatindire mũgũnda cuguri cia mũgũnda ũcio tũtiendaga mũno kwĩrania tene nĩ kaihu kanini ũguo tũtiendaga keyumĩrie konekane no wĩho no ihu nĩ rĩkĩre nĩ rwega kũmenya kana rĩho Chanel ĩrĩho na tũkoretwo tũgĩthiĩ mũno ira twatindire kwĩna director wakwa Ngai akĩmũhe favor na tũracaria handũ hega mũno nĩgetha tondũ kũrĩ andũ mangĩenda gũkorwo na commercial plots ciao na kũrĩ andũ angĩ mendaga gwĩka atĩa gwaka mĩciĩ ya gũikara koguo tũrenda tũkorwo na project ĩrĩa tũkũhota kũgania maita merĩ tũkorwo na commercial plots ũngĩhota gwaka nyũmba ciaku ũngĩiga gathibitarĩ ũngĩiga cukuru ũguo na residential rĩu rĩ ũndũ ũmwe ũrangenirie mũno rĩ nĩ ũhoro wa gwĩciria mũrĩmi mũnini tondũ andũ aingĩ mũno nĩ arĩmi anini nĩ mũndũ ũtangĩhota rĩngĩ no age kuona 100 rĩmwe no one 10,000 no one 20,000 tondũ rĩngĩ arenda kũ-invest na hena mũndũ ũrahũria njĩra ĩyo nĩ idea njega tondũ mũndũ wambagia gũikagia 10,000 20,000 nĩgetha mũthenya ũmwe agakorwo na mũgũnda na agũre mwana mũgũnda Smart Investors rĩ mũramitwarithia atĩa niĩ ndietĩkagia mĩambĩrĩria atĩ nĩ gũkorwo na wave nene ũguo tondũ andũ mahana ũguo ngũgĩ eci no kwĩre na kina rĩmwe ngamwĩra atĩ ndundiru nao arabu nĩgetha at least ngĩgĩe na gũikĩria tondũ kũrĩ hĩndĩ we ũthire mũcemanio ũngĩ no thimũ ciũkĩte gũka na nĩ ndĩramagayanirie we warĩkia ũkanyita mũndũ waku kina ũkarĩkia kina ũgeka ũkamũtarĩria ũrĩa tũrathiĩ andũ nĩ aingĩ arabu rĩ ndĩna category ya andũ aingĩ thĩinĩ wa Smart Club Investors na nĩngũtarĩria mũthikĩrĩria atĩ ndĩmwe Smart Investors Club nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩta Simon ndĩ mũrĩmi mũnini mũcara wakwa kana kĩrĩa nyonaga rĩ nĩ tũbeca twa o mũthenya gũtirĩ handũ njetagĩrĩra ngona mbeca nyingĩ o hamwe na mũndũ ũcio rĩ ndahotaga kũgĩa na discipline ya coin management koguo ithuĩ ta Terrain Africa nĩ tuokire tũkĩgeria kũmamanĩnjĩra nĩgetha makegwatĩra mĩgũnda tondũ kĩrirĩria gĩothe kĩa mũndũ nĩ kũgĩa na handũ arĩtaga hake mũciĩ no anyita tondu uhoro wĩgie basic needs ngũgĩ na nĩngwĩraga maita maingĩ tũgĩtara ĩrĩa nditũ mũno nĩ handũ kwĩgwatĩra mũgũnda na rĩrĩa kinawe rĩrĩa wangĩkorwo wĩikara nyũmba cia gũkombora cia kĩna ndioga nĩ ũru ũmenye kũrĩ basic need ũtarĩ weka atĩ tondũ gũkĩrĩa nĩ ũrĩte gacati wĩna kega no harĩa hena mũciĩ bado koguo ithuĩ ta Terrain Africa kega nake no ũrĩa ena naigua ena kau kangĩ kega rĩu kono nĩ ũcandĩrĩngira mũno gakuo wĩna kega gathuru arĩ wĩna kega no rĩu tondũ ngĩkiuga ũguo rĩ rĩu tũgoka tũkamahe category tũkahingũra account ta rĩu madam ũcio na reke andũ aya ngamageithagia tondũ nĩ makenaga reke tũmũgwete Priscilla ũmũthĩ nĩ ahingũra account na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ after kũmwarĩria ihinda nene
na agakorwo ne ena ruo na ku ngoro no ndangihota kumbukaniria andu ao ndagakorwo gikate ndundu ingi ni kumutheka makumutheka ithu turamuoya haria kuma 2014 ri tukuhota guthaka nake within 3 months ironda iria ciothe tugukorwo turigitete tondu twenda atiriri project ino njeru andu aria othe magukorwo makinyitie 50,000 niho tukahe priority ya mbere ciana ici citu turerete niho tukuhe priority ya mbere mugunda uyu turekate turahingura mweru uguo niguo ingimera koguo ri andu ni tumonete na njira nene magiuka kuigithia tukamera muhingure account na 10,000 urihage ici ingi okahora kiri urona mirango othe ni mihingure wakinyia 50% ya mbeca iria cia agreement ugoka tugakwandikira agreement na tugagutwara mugunda kuma hau ri ithuĩ tuguthie twambĩrĩria kuruta taito irathoma ritwa Ngugi wa Karanja wambĩrĩria kurihagira kindu uramenya githito no kunengerwo ni twacoka tukamahe kindu gitagwo data card ni yakuonania atĩrĩrĩ mundu ni member wa Terrain Africa Ada Club Smart Investors Club. Good. Riu twenda kwira atiri mundu wothe uratwirora na ringi itanya ryaku ni kuigira na broti. Terrain Africa meho negetha maguteithirie wiki ugu. Ringi tuga uyuragia ga investri. Na riu tari kwa muhiano ri. Ungihingura Smart Investors ta card ri. O muri wikia 10,000 thwa meri 5 ri wina deposit ya mugunda. Terrain Africa ri haria megukorwo mena mugunda ri makunengera. Na so that was a very good idea. Well thought of. Na njura weciririe ni mundu thaisi ndareciria undu ungi tondu ni kuhota kurwa giteithia andu arengi muno riu tuyurie inyumwe nja ya bururi na arengi kuria kungi guothe Terrain Africa ni kambuni yaku ya ku invest na ni twikite uthuthuria na nikio gitumaga turute wira ucio na njira njega Simon kwina andu ingi muno ringi na ni ngwenda gucokerie ngatho on behalf yakwa na eroreria ya erori a channel eno ri ni ukoretwo kimateithia aria mathire makigura migunda kambuni matiri mona Saimo akoretwo agithia kurora broti ciao akamarorera nigetha magie na confidence na nje maundu macio mothe memega andu mangikinyira Terrain Africa atia ni nyendaga kuheana namba ya ofisi tondu twi haha nona riu ndungihota kunjariria ni 0784 355 161 ni maita maingi wagoneka iri tugetagwo aithi ni moi ni kukoyaga thimu yo na aithi ngikara muno werire ithiaga direct kuri nie ikanja thimu yo ni kuriraga no ndi no yo igoka kuri we call center itu ni tuhotete kumi connect hari nie igeka ate na arafu tondu ni uhoro wa guthomithania ri ona ya SC ri angikorwo ni enda guguteithia kwaria no aguguteithia ni tondu riri utangikora thite mandate make na ku ri yes na mundu mugima ni mugima ri no ni tumwiraga rimwe angiona namba ngeni ri ni wega kumioya kiria tangika ni ime iguru Ndiye kuraithi tondu ringi athire mahoya na akiri handu karima iguru alafu ni ungiahe kamweke sayo na clarify atiriria mundu anduma ndahota guthi gweka ndahota kuona taito yake garama iri ingikorwo ikiendekana ni iguru riake tondu kindu gikaga taru ithuendia migunda ri kuri kindu gikagwo search na ni wathirwo ad board kwaria mangugi ingitumirwo search ta 10 icio ni 10,000 ni nguremwo koguo ri ni ngu clarify jugi atiri we uraduma Machakos we ukaduma Nairobi ni no nemo kina gukurihia tigiti wa guthie Murang'a kanaku no mbeca iria irendekana 1,000 ri nigetha taito yaku ikirorwo ri icio ni makagaramike ni no undu uyu ungikwenda kumenya ka mugunda niwe I'll be doing for free no kindu surgery ingeiretio hau icio ni ciao ona ningire ona kwa muhiano ona tiga we ni hari okiri mwega muno murona agudefati gu facilitate wa kindu mana ikuru ninga kurorere mugunda ni fati ukorwo ngimenya atiri mundu ucio ri ni ahuthira time yake kira turere kumenya no genuine twenda kwamba kumathomithio guo genuine na mamenyage atiri trust ri ni mundu kwagwo na thiini wake tondu mbeca icio kwaria mangugi ti nyingi na ti nini ti mbeca nini no ukoraga riri andu aria ni kuima meimite nigetha alafu ri kuri o mahoya mangi ni tutigae kuhoyagira andu aya me maburi manaja na nduramonia kacira tukamahoera muno ngaja kama he mbeca no channel ire yathi nayo ri ti njega mundu angikinyia Terrain Africa akonja tawe personal agenda gukwaria nawe nie huragirwo ngugi nie ni huragirwo na 0713 64 22 21 iyo ni yakwa personal uguo gutire kiuria utangijuria thiini wa thimu na ndiaga nie kuoya ni undu wayo keriri club ino Investors ri kuri mundu tawe na esi
mutingihota kureicagi 10,000 per month kana ona 5,000 no munyitane muhingurire data card muri eri kiria giothe gigoneka hau ri invest pamoja taitu igoka ithome Ngugi wa Karanja na Esther Mary ugu igathomwo ugu nona ni mugukorwo mwatindika ihiga mwe hamwe ni tuhingurite kina forum uyo andu akia mataguo magoka makaigithia me group andu akere magoka makaigithia me group that was so good heno ndungienda kurikiria tacokirie customer gatho turikiririe customer aitu aria meja wa bururi na aria meguku bururi-ini ni turamucokeria ngatho muno ni gutwihokera project ino turathie nayo alafu ni ngumwirira mundu aikare ehugite muno project ino iroka ni gukorwo i very hot Ngugi tondu already ni twa upgrade ta maundu maitu mothe na tukamenya haria turamitwara already ithuĩ ni tuonete na ni twamenya ni kindu hot nikio ndiramera atiriri mundu ni igithie mundu kuhota kugura broti Nyakaci ndikugweta ni mbeca cigana ni tugakorwo tukimuhe project imwe for free that plot 50 by 100 niki kuri andu maratumwo guku Kenya monere andu no mundu akauga atiri ni ndathi kuonera AC witu plot we no gutongara na nie ndire ni ngauga atiriri we ri nigetha ukoragwo nawe ni wihoketwo ri no ugure icinya no yo gitondu atumira mamu wanyu ri ritoka he mamu wanyu itoken uguo ri nuguo tureka ngi na mbere kuigithia na Terrain Africa na Ngai wa muyo amurathime muno ndukirikiririe show twacokia ngatho muno herori aitu wana tai kwenda kuona kana hote twacokia ngatho na onani ta mundu mwe akuria kwa Terrain Africa ta brand ambassador wa Terrain Africa maundu mau tukoretwo tugika kuria kambuni ni mangenetie muno tondu kwi mundu Ngugi utangira hotire gukinyira kuhota kuria broti deposit cash 50 rau ni rahota ku invest na smart investment iyo ya CEO witu ndi mikagia na ku ngamwira atiriri weri mauragia ngamera reke mwirirwo we wega no tiguo ati na ithuĩ tuhota kumerera na tukamera maundu no twendaga tondu we niwe uthomeire undu ucio we mwenyewe akwa kidiru na wega nigetha tugathi na njira njega na ithuĩ ri tugakihota guthima na wa sales so Ngai amurathime muno inyu mwatorera muthenya wa umuthi inyu mutwaranite na ithuĩ muthenya wa umuthi Ngai amurathime na mwike wega ino ni tabarira ya the Murio Thie na mbere kuraikira gu subscribe na gu share yeah thank you God bless you see you next time tuona hindi wengi Ngai enda ni wega thank you